Gĩthomo kĩa mbere gũthoma kuma ibuku rĩa mũnathi Isaia 7 kamũhari ga 10 nginya ga 14. Ningĩ Mwathani agĩtũma ndũmĩrĩri kũrĩ Ahazu akĩmwĩra atĩrĩ, Ĩtia Mwathani Ngai waku kĩmenyithia, kiumĩte na thĩ kũrĩa kũriku ta kwa arĩa akuũ, o na kana kiumĩte matu-inĩ kũrĩa igũrũ. Nake Ahazu agĩcokia atĩrĩ, Ndigwĩtia kĩmenyithia, nĩndarega. Ndikũgeria Mwathani. Nake Isaia agĩcokia atĩrĩ, Inyuĩ njiarwa cia Daudi, ta gĩthikĩrĩriei. Mũkuona kũnogia andũ ũrĩ ũndũ mũnyinyi, nĩguo mũkĩnogie o na Ngai? Mwathani we mwene nĩegũkĩmũhe kĩmenyithia, Mũirĩtu nĩakagĩa nda, na nĩagaciara mwana wa kahĩĩ, amwĩte Imanueli, ũguo nĩ ta kuuga Ngai hamwe na ithuĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 24, narĩo icokia tũgũcokia ta ũũ: Rekei mũthamaki atonye thĩinĩ, nĩwe mwene hinya wothe. Rekei mũthamaki atonye thĩinĩ, nĩwe mwene hinya wothe. Mwathani nĩwe mwene thĩ na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wayo, mabũrũri mothe nĩ make o na arĩa othe matũũraga thĩinĩ wamo. Tondũ nĩwe waakire mũthingi wayo ndia-inĩ ndiku, na akĩmĩhanda wega igũrũ wa maĩ marĩa marĩ na thĩ. Icokia, Rekei mũthamaki atonye thĩinĩ, nĩwe mwene hinya wothe. Nũũ ũngĩambata kĩrĩma kĩa Mwathani? Nũũ ũngĩrũgama harĩa hake haamũre? Nĩ mũndũ ũrĩa mũtheru ngoro o na ciĩko-inĩ ciake, ũrĩa ũtathaathayagia mĩhianano na nderanagĩra maũndũ ma maheeni. Icokia, Rekei mũthamaki atonye thĩinĩ, nĩwe mwene hinya wothe. Mũndũ ta ũcio nĩarĩrathimagwo nĩ Mwathani, na onagwo arĩ mũthingu nĩ Ngai. Andũ a mũthemba ũcio nĩ o mamaathaga Ngai, nĩ o mookaga harĩ Ngai wa Jakubu. Icokia, Rekei mũthamaki atonye thĩinĩ, nĩ we mwene hinya wothe. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya! Macabi ma Daudi nĩmahingũrĩte ihingo ciothe cia muoyo, ũka ũhonokie arĩa mohetwo nduma-inĩ. Aleluya, Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 1:26 nginya 38. Mahinda-inĩ macio, Ngai nĩ aatũmire mũraika Gaburieli itũũra-inĩ rĩa Galili rĩrĩa rĩĩtagwo Nazareth. Aamũtũmire kũrĩ mũirĩtu thingi worĩtio nĩ mũndũ wetagwo Joseph, warĩ wa rũciaro rwa Mũthamaki Daudi. Mũirĩtu ũcio eetagwo Mariamu. Mũraika ũcio agĩgĩthiĩ kũrĩ Mariamu akĩmũgeithia atĩrĩ, Wĩ mwega wee mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ hamwe nawe. Nake Mariamu Agĩgĩtangĩka ngoro mũno nĩ ũndũ wa ngeithi icio cia mũraika, na akĩrigwo nĩ ũrĩa ciugo icio ciendaga kuuga. Nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩ, Mariamu, tiga gwĩtigĩra, nĩ gũkorũo Ngai nĩagũtanahĩire. Nĩũkũgĩa nda, ũciare kahĩĩ, na ũgaagatua Yesu. Nako nĩgagatuĩka mũndũ mũnene, na gagetagwo Mũrũ wa Ngai Ũrĩa Ũrĩ Igũrũ Mũno. Mwathani Ngai nĩagagatua mũthamaki o ta ũrĩa ithe Daudi aarĩ mũthamaki. Agaagatua mũthamaki wa andũ a Isiraeli tene na tene, Ũthamaki wako ndũgathira. Nake Mariamu akĩĩra mũraika ũcio atĩrĩ, niĩ ndĩ mũirĩtu thingi, ũhoro ũcio ũngĩkĩhoteka atĩa? Nake mũraika akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Roho Mũtheru nĩagoka kũrĩ we, naguo hinya wa Ngai nĩũgakũhumbĩra. Nĩ ũndũ ũcio, mwana ũcio ũgaciara agetagwo ũrĩa mũtheru, Mũrũ wa Ngai. O na Elizabeth, ũrĩa weragwo atĩ ndangĩgĩa mwana, rĩu o nake ũkũrũ-inĩ wake nĩagĩte nda, na ũyũ nĩguo mweri wake wa gatandatũ kuuma rĩrĩa amĩgĩire. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai. Nake Mariamu agĩkiuga atĩrĩ, niĩ ndĩ ndungata ya Mwathani, kũrotuĩka kũrĩ niĩ o ũguo woiga. Nake mũraika akĩmũtiga agĩĩthiĩra. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Wĩhokeku wa Ngai nĩ wĩhokeku wa Imanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Ngai ndarĩ hĩndĩ atarĩ akorwo hamwe na ithuĩ, kuma rĩrĩa atũmbire, agĩthuura rũrĩrĩ rwa Isiraeli, agĩtwarana nao werũ-inĩ nginya bũrũri wa kĩĩranĩro, nginya rĩrĩa atũmire mũrũwe oke gũkũ thĩ aikaranie na ithuĩ na atũhonokie. Ngai ndarĩ atiganĩria arĩa ethurĩire. Na nĩ Ngai mũthingu, na ndarĩ eka ũndũ mũgarũ na kĩrĩkanĩro gĩake na ithuĩ. Na rĩrĩa twamatha ũthiũ wake, na twerekereria harĩ wendi wake, Ngai nĩakinyanagĩria maũndũ marĩa tuonaga ta matangĩhoteka. Ihinda rĩrĩ rĩa wetereri, ririkana nĩ wendo wa Ngai ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.